do understand the issue of the land and we need to tread very carefully. Gĩikaro gĩa kamĩtĩ ya mbunge ĩgiĩ gĩthomo ũmũthĩ gĩtumũrire thande cia marũrũ marĩa mekwerekereirio mwandĩki MUKARU ministry-inĩ ya gĩthomo JULIUS BITOK ũrĩa gũtanyĩtwo gĩikaro-inĩ gĩkĩ no ndanekinyia. He has failed to appear, he has failed to honor, and he has failed to carry out his duties as the principal secretary of basic education. We cannot allow this to continue, particularly in the Department of Education that is critical. Kũringana na ambunge, rĩrĩ tirita rĩa mbere ona kana rĩa kerĩ, MAKIUGA BITOK ndakoretwo agĩtĩa kamĩtĩ ĩno rĩrĩa arabatarania gũtarĩria maũndũ ma bata arĩ hamwe na gĩikaro kĩa ũmũthĩ kũrĩa gũbatie gũtarĩria mahũthĩro thĩinĩ wa sekta ya gĩthomo. We do not understand whether the PS is not aware that the budget process has timelines. Mũrũgamo wa ambunge a kamĩtĩ ĩno ũkĩte thikũ nini tu thutha wa mũtongoria wa arĩa aingĩ bunge-inĩ Kimani Ichung'wa gũkĩrĩra BITOK akiuga ndarĩ na ũmenyo wa maũndũ marĩa mathiaga na mbere thĩinĩ wa ministry ya gĩthomo. You have the most clueless PS in the Ministry of Education. Most clueless. He only sits in Nairobi and has no idea what goes on the ground. Ona kũhanĩra ũguo kamĩtĩ ĩno nĩ tabanirie gĩikaro na kamĩtĩ ya kwandĩka wĩra arutani TSC ĩrĩa ĩtarĩirie atĩ thĩinĩ wa mwaka wa kĩgĩna wa 2026-2027 kamĩtĩ ĩno nĩ ĩrabatara nyongerera ya kĩmbeca kuma shilingi bilioni 386 kinyagia shilingi bilioni 422. We have the recruitment at 1.9. We have the promotion at 2 billion. We have the conversion at 7.2 billion. We also have the CBA at 8.4. Hamwe na maũndũ marĩa TSC ĩtanyĩtwo gũkinyanĩria nĩ kwandĩka wĩra arutani 16,000 mĩhang'o ĩrĩa ĩrabatara kĩgĩna kĩa mũigana wa shilingi bilioni 1.9 na shilingi bilioni 7.2 cia kwandĩka wĩra arutani arĩa makoretwo magĩthomithia thĩinĩ wa gĩkĩro kĩa interns. Ona kũhanĩra ũguo kamĩtĩ ĩno ĩgĩtumũra ciũria cia arutani angĩ 4,000 arĩa matarĩ ithabu-inĩ rĩrĩ. I saw there were teachers, you recruited 24,000, but you are going to confirm 20. You didn't answer that question. I had that. Guiding principle of not confirming after 1 year, like the last cohort which you confirmed after it served 12 months. You've now again moved smoothly to a 2-year. And looking at your program here, it alludes to a continuation of that trend of interns serving for 2 years. TSC ĩtarĩirie atĩ ũnyihu wa kĩmbeca nĩguo cũngĩrĩirie arutani aya othe gũkorwo matarĩ ithabu-inĩ rĩrĩ oro ũndũ ũmwe na gũkorwo magĩthomithia ihinda rĩa mĩaka 2 handũ ha mwaka ũmwe. Last year they did give us the 7.2 billion, the same amount for internship. And that is why we were not able to confirm the interns. So we put it in this year, in this budget policy, hoping that they will actually give us money for confirmation of the 20,000 teacher interns. Handũ-inĩ ha Kameme TV, gĩtagwo Ngina wa Wadĩro.